Ari na miaka hakuhi 70 muteti Joe Nyaga ari na mito ya gutongoria bururi na ti hindi ya mbere aretwara mbere ya muingi kuhoya kura tondu anatuika mubunge gicigo-ini gia Gacoka. Oimete nyumba ya ateti tondu miaka 10 thutha wake guciarwo ithe Jeremiah Nyaga atwikire mubunge wa Ebule jiko-ini mwaka wa 1958. Muru wa nyina Norman Nyaga onake ari o utetini. Njugaga ndi uria Ngai uria oigire ati ni agacokeria njiaro cia njiaro koguo kanwe wambirie maundu maya. Nona gutuika ithe ari mwarimu na muteti murerere wake wari ota wa ciana nyingi hindi iyo. Thukuru ya Ndaka, thukuru ya Nyeki ndekirira tu full time ndathie Alliance High School Form 1. Ni athomete nginyagia masters ya kurugamirira wonjoria na ni atungatite bururi-ini honge-ini itiganite, undu uria ugite ni umuhete waramu wa meciria hari uteti na utongoria. Imwe cia iturwa iria Joe anyitiriire hindi iria akoretwo thirikari nene, murugamiriri munene wa Kenya Airways, mubunge wa Gacoka ihinda-ini ria miaka 10, minister wa ukinyaniria no memerekia, minister wa ithaka, minister munini wa urimi, gatagate ka mangi maingi. Moi ni atwarie minister wa internal security muthenya uyu mathaa 19 aicoka akinduta akindwara DPM public service. Niguo akinye kuhuranira giturwa kia president, Nyaga arakoragwo ari mutari wa hakuhi wa president Uhuru Kenyatta maundu-ini megie bururi wa Kenya na maria maturigiceirie. Hihi niki giatumire atiga wira ucio? Kwe maundu de thirikari-ini ndio ni matuikire too much. Nuka kwindu gitwika too much. Na wage kuheana advice na toginya advice ithikiririo kana itikirike. Ukona ni waremwo ni kware utiretikirika. Corruption, especially andu ya mathirukitie munene irathi irahetukithia. Ndagiria kwaria twithini quietly to nirejitikitie maundu ma collective responsibility gutwathomithirio. Ndirone ndaremwo. Hindi iyo norio amenyithirie bururi wa Kenya ari na mito ya gutuika president. King'ang'a-ini kiria kironeka gigititimuranwo ni mbarathi igiri na njira nene, Jubilee na NASA. Mwena wa NASA uroiga ni Uhuru undumite. Naguo mwena wa Uhuru Jubilee uroiga ni Raila undumite. Niere gutiri mundu undumite. Manifesto yake ni iriku? Ni Wajiko. Handu Wajiko araikarira manifesto yake iga atiri no giendaga ikarirwo ringi. Ona gutuika Nyaga uria urahuranira giturwa giki ta muteti kiumbe ndakoretwo akioneka agithiururuka kaingi icigo itiganite gucaria kura, ari na mwihoko ati ni akuhota aria angi 7 mari ihenya-ini nao. Mwihoko wake ni ati akuona kura nyingi muno icigo-ini cia Mount Kenya na rugongo rwa bururi. Na die ndahitia siasa. Ona mwaka uyu ndihitia siasa. Niwe wiciragia ni ndirahitia. Moimirira matangathwo aroiga akamoya o uria mahana. No ni nigetekera results. No ni njui results. Igakoi Nyaga itongoretie Nyaga agathi State House. Riria Joe Nyaga atari utetini endete gutinda na family yake. The greatest happiness yo mothe miaka yo dinayo ni kana kauga kwa ndakwira ka miaka 3.5 ugatwara thukuru nursery uthie kugira school report yako. Nyaga mararugama na Moses Waswa Marango. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.